utuge ati we tondu wina mugunda waku ni urarima utuge ni ukua murigo aria giothe nigetha uko kimahe irio na ku uhoro wa ciana uko ikiheo irio thiini wa macukuru igakwa ati ciathurwo ciana iria ati kwa gutiuraga ku gutaira gutiri kundu Ngai atahete utonga waku ni kuri utonga waku na no atongoria makome ku menda kuonania kwa guti kindu kioneka na ciana ni igukua ni ngaragu no ni maturaga ni maturaga tona marikia guthoma primary ona marikia guthoma primary ri maikara Nairobi make irio ciake na maikara Nairobi na irio tuikara Nairobi ino ngura kuga atiri reke George twari horo ucio turari horo wa mwana uria wi gicagi gutire MP wa wajikara haha Lavington koguo turari horo wa riri wa mwana uria wi gicagi tutirari horo wa MP tareke ndike utari horo ucio moimire magiuka Nairobi tareke ndike utari horo ucio George mokira Nairobi reu atiriri mwana ni getatuke ni kuingira thukuru ri akona miaka igana ni getha ingire thukuru akona na miaka igana kuma miaka 8 ona metena kuma 0 iya ginya miaka 8 arariaga ki mwana ucio na acoka arikia thukuru ri arikia thukuru ri ari kuria ki tondu oka kuria thukuru kugo ni wega twitikire na he undu twendeirio kaundu keho na no igwa George ahatite nako na twe tukaiga atiriri aikorwo ithu ni ithu turariha magoti bia citu ni hutukira ciagirire no ndi atuke ndariha igoti ndaruta ciringi 100 ria kuriha igoti kwa ciringi 60 yatwarwo yatwarwo mubunge wa kuuri arugamira andu ta ngiri 5 mubunge wa mundu witwo King'ara ari ena andu 200,000 aheo obeso iria mayo bea ciganaine mundu acoka twiga atiri kuku ni kwaraga tuya besa o citu ile turihite igoti toto ku servika heo irio saizi wa service heo irio ri cia heo obesa citu ithu ni turariha igoti na umatirariha igoti